Mĩrimũ ĩĩrĩ ya mĩanga ĩrĩa yagithagia arĩmi toro na ĩrĩa ĩhutagia mĩri na mathangũ nĩyo yatũmire ogĩ a maũndũ ma ũrĩmi matongoretio nĩ obithaa a kuma rũhonge rwa thirikari rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ manyitane mĩaka ikũmi mĩhĩtũku na kwambĩrĩria ũtuĩria wa gĩsayansi na muoroto wa gũteithia arĩmi na kũmaruta kĩgirĩko-inĩ gĩa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ tũtambi na magetha moru. Ataaramu aya marahũthĩra science ĩrĩa mathomeire gũkũria irio na tekinoronjĩ ya GMO nĩguo kũhe bũrũri irio cia kũigana na gũkĩria iganda iria ithondekaga ndawa. Maita maingĩ nĩyo ĩhũthagĩrwo gũthondeka ta ndawa ici tũnyuaga cia tablets. Ũngĩthiĩ ũnyue Panadol wonaga nĩ ya white. Maita maingĩ ĩyo ya white rĩ, nĩ starch. Na starch ĩyo rĩ, no ũthondeke, no mũtuĩke nĩ mũrendia ĩtuĩke nĩyo ĩrathondeka icio icio tablet, nĩ ĩthondekaga glue, nguo iria mũrahũra na starch nĩgetha cirũngare wega, icio no no starch ya mĩanga. So mwanga no tũhũthĩre na maũndũ maingĩ biũ, tiga o tu kũrĩa. Tiga gũtuĩka mĩmera ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ, Ataaramu aya nĩ matigĩrĩire atĩ mĩanga ĩrĩa maraciarithania nĩ mĩagĩrĩru kũrĩo nĩ andũ na mahiũ. Sheria yugaga no kinya tuonanie ndĩrĩ na ũndũ ĩngĩhota gũtuĩka nĩ ĩra affect environment, nyamũ kana andũ. Wĩra ũcio wothe nĩ tũrutĩte na tũkaheana riboti citũ kũrĩ honge cia thirikari iria ciroraga kuga atĩ mĩanga ĩyo ndĩrĩ na thĩna no ĩrĩo nĩ mũndũ wothe, ndĩrĩ na tiga o gũtuĩka nĩ ĩrerigĩrĩria mũrimũ rĩ, mĩrimũ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩnakĩo. Na tekinoronjĩ tiyo ĩtagwo GMO. GMO nĩ kiugo kĩa kĩarehirwo kuma na kũu nja ũrĩa andũ mendaga kũhũra science, no nĩ ũndũ mwega mũno wa gũtũma atĩ mũndũ wa mũrĩmi nĩ arona maciaro mega. na nĩ arahota kũgitĩra indo ciake, mĩmera yake wega. Ũthuthuria-inĩ wao wa mĩaka ikũmi ũrĩa makoretwo magĩtabanĩria mũgũnda-inĩ mũhingĩre wa ngwatanĩro ya KALRO ũrĩa ũrĩ Mtwapa, kaũntĩ ya Kilifi, ataaramu aya rĩu marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũhĩtũkĩrio wĩra wao nĩ honge ngũrani cia thirikari ya Kenya. As he cuts, you can also, the sound tells you. Maugĩte kĩhĩngĩca kĩnene kĩa ũthuthuria ũyũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩrorĩra thĩ mbere ya wĩra wao kũhĩtũkio nĩguo mĩanga ĩno ya GMO ĩrekererio kũrĩ arĩmi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Hellen Maina.